Ng'aragu hamwe na riuwa inene iria ithiite nambere na kuhiriria guku bururi-ini nicio icungagiririe kwongereka na gicunji kinene kwa mĩrimũ ya wagi wa maaĩ ma kũigana mĩrĩ-ini hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre mĩũru. Ũũ arĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Avenue Health Care Imani Osman, ũrĩa ũthing'ĩrĩirie thirikari gũteithĩrĩria arĩa ahatĩrĩrĩku makĩria. There's a lot of dehydration and I encourage people to really continuously drink water to keep themselves dehydrated, but more importantly conserve the water where most of the people who are privileged in especially the urban areas. We also are seeing malnutrition and that's where when we go to these camps we're able to go in and support in terms of malnutrition. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Gavana Kimani wa Matangi kũhetũkĩra Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Mbuthia Maina ikiuga ũũ arĩ ona thengia wa mũrigo mũritũ ũrĩa ũgũmĩire bũrũri wa mĩrimũ ĩtarĩ ya kugwatania ta mũrimũ wa cancer. Prevalence of communicable diseases such as malaria and tuberculosis, as well as the non-communicable diseases such as cardiovascular disease and cancer, poses a significant problem for our nation. These ailments impair not only the health of our people but also the capacity to work and support their families. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa thibitarĩ njerũ ya Avenue Health Care taũni-inĩ ya Kikuyu, Maina nĩ aratarĩria ũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩgũkorwo ĩkĩnyitanĩra na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Kiambu makorwo me kũrĩa mangĩthondekwo. So tũroria ithuĩ twĩ ta thirikari tũgũthondeka thibitarĩ citũ ciagĩre na arĩa mena thibitarĩ cia andũ kĩene kĩũmbe nao mathondeke thibitarĩ ciao nĩgetha o ciothe tũtwarane, ti gũcindana tũracindana, nĩ gũteithania tũrateithania. Wagi wa thibitarĩ cia mũingĩ mwena wa Kikuyu ũkĩonekana gũthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria aigithia thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Not selling machines, we're not selling equipment, we're actually bringing to you healthcare, and that is all the difference about healthcare. And in the future that we're going with, digitization is a key component, and that's where Avenue focuses on, and that's where we are able to bring quality care but also remain affordable to the community. Kila wakati ni kwenda kwa jumuiya na tunapeana tunaketi nao na tunafanya vitu zinaitwa free health checks, tunaangalia blood sugar yao iko namna gani. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.